Nakesho hanini hauja na niye kiria mwana kesho aganani na gukorwo genuine na nyamo ithato ne nyingi roll tatu ni mingi Alex Jami Pishori Rais Rajira kahoni kau muti tufangane tukatware rehab. All right. Na he mundu wanyandikire message jajo taitha tu thiru. Na he tondu he muthuri wokete mwanake wokete ro haha ethaga brother ciake igiri. Na unfortunately mwanake ucio ne ari na kuguru gutari kwega ari na kuguru gutari kwega na ari na kuguru kwari kurwaru katugi oguo na mundu ucio ndirarikana no wanjirire akinjira ni ekwenda kumuteithia amuthondekithie amuhorithie bica kuguru kou na mundu ucio ndirikana no US kana UK akorwo niwe please nyandikira chege toikirie mutambo nyandikira kana niwe niguo tuteithie muthuri ucio. All right. Na kwa hinda rĩrĩ we uyikena ihenya undu uria ukungihoteka ndera hore star 292 hash egoikarira gati ukauke hau thutha star 292 hash tondu umwe wito ni arikia ura waingirire thoko na akigura TV ugwitwo Susana kana Susan riu thiini wa studio cia Kameme tabarira ya Njanjo na aikarire haria tinguritie ni tondu maundu make na magiukite oro wega na we ndire goka ona we muthenya wa Saturday na nikio ndenda uhure star 292 hash wahura star 292 hash ino ni aruta wira kana uguthia atia chalo ndu murikitie aria riu ndirenda we uhure star 292 hash ungihura star 292 hash ni ugukorwo we ukigia na mweke wa kwigurira any item. Just imagine mutumi uyu we haraha na oya microphone munegera microphone uyu mutumi uyu. All right. Susan witu we mwega muno uhoro waku ti muru ni ukire kwa Njanjo ni jukire kwa Njanjo kwa Njanjo ni wona ka undu ka simple ati wekire atia ndahurire star 292 hash then okay haya ukireherwo item gireherwo item wacagurire riku ndacagurire TV wacagurire TV smart TV smart TV ugikira warengirwo bia cigana ndarengirwo ciringi 60 ndekirite ciringi 60 ndorio kana njikire M-Pesa ciringi 60 ngikira ciringi 60 makirenga ciringi 16 makijokeria 44 M-Pesa haya toikarangite ukihurira ino thimu no ne bero agane bero ragira ne guthikiria wathikagiria kana kwirorera nderoragira riu ga TV kara bero ragira nakori ni smart kana ni riku hindire smart dina TV ya mugongo ere ya mugongo no igutirithetie no idirithetie riu ne bioyo kwanyu niku wito ni Narumoro itura litagwo Calculate Village ni ndona muthuri unyandikeire etagwo Kahara wa Bagureti ithimo ne yaku ni yako no yagamba no yagamba ni yagamba Stacy dothi hare ha gwikira riu silent uyu ni mwarimu wacio riu ni gwikira silent riu ri ni ndikiugire ugiuke ni wiki na riu ate nisa ni yeka atia kana Yumarofa Yumarofa yakuma how bypass twoko ka turika uraire kwao ndaire kwa kaire tu assist yakwa etagwo Linda no uria Ngai ekaga riu kwa imera hanini uguo na andu makena muno me bathi ni arofa maguthikagiria Kameme na makoira beria muno na ni urirwo be smart ni ndenjerio de smart ni ikanga ya jira ndakinya gwa Kameme ngugeithi ndimugeithie
Thank you. Rĩu rĩ niĩ atakĩrĩ ũndũ ũngĩ to TV ngũgĩkũnengera. Nĩtigwo. Ũkĩinũke nayo. Nĩguo. Yahana ũũ. Na ti nditũ. Ĩno mũndũ akuaga ũũ. Nĩguo enda wambe ũikare hau. Nĩguo wambe ũkĩrorera hanini ũrĩa njanjo ĩgĩthiaga. Ũmũthĩ nĩ tua. Nĩ ũrehirwo tua nĩ soko muro. Ũmũthĩ nĩ tua nĩ soko. Tera arĩa mekũrĩa mũciĩ mũndũ rahinya kĩtamere. Kwenda kwĩra andũ arĩa marikicaigia Calculate Village. Na kũu nja. Na kũu nja. Tamere mũndũ rahinya kĩ? Mũndũ arahinya *292# ũkareherwo indo iria ũgũcagũra harĩ TV, harĩ nduthi, harĩ generator na harĩ thimũ na harĩ riko. Na mbeca. Na mbeca. Rĩu wacagũrire TV. Ndacagũrire TV. Ĩno. Nĩwe yo. Rĩu rĩ. Tahorera hau. Nĩguo. Ĩni. Rĩu andũ Calculate rĩ makuonete mũno. Nĩguo. Aya. Na ngwĩciria nĩ makũhũrire thimũ maigua nĩ ũrahũrĩrwo thimũ. Mũno na makanjĩra ndĩmageithie. Aya horera hau. All right. Rĩu ũcio nĩ ũmwe wao na ndĩrenda ngũhũrĩra na he mũndũ ũmwe ndĩrenda kũhũrĩra thimũ. Aya thutha wa gũthiĩ ndĩrenda ũhũre *292# thĩinĩ wa thoko ya oro rĩu ndĩrenda twambe tũhũrĩre mũndũ ũngĩ thimũ nake ũrĩa ũgoka. Ũrĩa ũgoka ũrĩa ningĩ ũmwe wa amwe twambe tũmenye Jeni nake maũndũ make magaikairie atĩa. Jeni nake agĩtwĩre. Alright, ĩro hũre *292#. Jeni wĩ mwega? Wĩ mwega? Ũyũ nĩ Maniari ũrakũhũrĩra thimũ. Wĩkũ? Wĩ Embu? Embu. Okay, handũ hetagwo atĩa? Erangi Mutitore. Mutitore. Aya, sasa nimekuja kukuambia ya kwamba wewe Saturday nataka ukuje hapa ukuje uchukue TV. Ndio mama Nyare. Ukuvurite namba iriku? Ukuvurite *222. *292. Nekuriganirwo ariganirwo Jeni we? 292 mayako nĩ manjani ngeke katharu na gekeno. Wacoka wacagũra namba ĩrĩkũ? Wacagũra TV? TV nyambe ngone. Urenda kũvingũra TV? Nĩ ũranyona? Tiga vinguke. Ana mama manjani ngairete. Atĩ nĩ ũkumĩte nja? Nĩ manjani we. We macani-inĩ? Nĩna kuona. No rĩu rĩ. Aya, cege eheria kĩmandĩko kĩu nĩguo mũndũ gwĩtwo Jeni agĩtuone. Rĩu wĩha we? Nye nĩ rangi nĩguo nĩrakwĩra. Nĩ rangi Embu. Wĩ nyũmba-inĩ kana wĩkũ? Nĩnafanya nyũmba. Nĩ nyũmba rĩu. Wĩ nyũmba? Na nĩnakuona. Wĩ hakuhĩ na TV? Aya, rĩu ũrona kĩ? Nĩrona thuri aĩrĩ, mũthuri mũkũrũ na mwanake mũnini na ngobia cia white. Nĩma nĩ ũhoro wa ma. Rĩu tũrenda ũbangane TV yaku ũkamĩoya mũthenya wa Saturday. Nĩ kwĩrwo ũrĩa ũgũka na nĩ ũgũtũmĩrwo tigiti nĩguo? Thank you. Aya, ũcio rĩu ekũrĩa Embu oima macani-inĩ rĩu nĩaingĩra nĩona na rĩu maũndũ make maikio. Ndĩrenda we nawe ũbangange na hũra *292# ũcagũre we kĩrĩa ũkwenda. Rĩu nake ũcio wa kũrĩa Embu na nĩanjĩra nĩona nginya athuri arĩ ũmwe mũkũrũ na ũmwe mũnini. We mũkũrũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Samuel Maina Wainaina. Samuel Maina Wainaina? Kuma kũ? Kuma Naivasha Karagita. Samuel Maina Wainaina. Kuma Naivasha Karagita. Ũkĩte gwetha mwarĩ wa maitũ nĩorire 1952. Ũkoragwo gwake rĩ ndarĩ mũnini. Rĩu niĩ ngĩikara ũguo ta mũndũ watukanĩrwo. Rĩu mama rĩ anyua mwana maitũ rĩ nĩguo hĩndĩ ya ithamirio magĩthamio magĩthiĩ Manyani. Rĩu mwarĩ wa maitũ rĩ mami ndakuĩte.
wenda mami akuire ri mama ri agitwe manyani andike marwa nyina kundu wetagwo Manera na iboja kwa Daramia riu mama ri akona u handu haha ri marwa maitu atiga ciana igiri gwika atia riu marwa maitu ndio kana kumuna na amuneanie kwe mutumia ungi nkari kanini kana niwe wari munene ugira kana niwe wari mukuru kugira all right bas etagwo ngejirie etagwo wa maitha angikorwo achenjirie uritwa mamu wanyu etagwo atia etagwo Waithera mamu wanyu etagwo Waithera na wiciragia tari kumagethi athire ugwiciria ri guciria gwakwa ngiciria ri ni undu baba mujiari ri riu ta miena iriku riu ni ta miena iriku kamera ya neighbor na gudago mwena wa Karati all right riu ndagika imwe twena muthuri ugwitwo Samuel Maina Wainaina na egukwa ikaraga Karagita aretha sister yake ona moranirwo 1952 na maciaritwo o mariri sister no yake etagwo wa Maitha nyina etagwo Waithera negukwa akuire riu gwicia ciana ici kigayukanio agekorwo wi hau na ni muigua mamu wanyu kana cucu wanyu etagwo wa Maitha kana etagwo wa Maitha na ni ari na brother etagwo Samuel Maina Wainaina na mamu wa etagwo Waithera ni inyue turetha riu brother ya wa Maitha eguku kwa jajo etagwo Samuel Maina Wainaina na mora nirwo 1952 riu hau ni odeciria gwiki ati ndera wiki ogwo Wainaina Mainai tera your sister wa Maitha omwire we niwe mwacianirwo nake na we guku wa jajo ta mwire we wa Maitha ni Samuel Maina Wainaina na ngejiria morire uria munini na ithu tumita kundu gwitagwo Gatura na mama tiacokire Gatura mathi na ibocha mwire we niwe uretha niwe ndiretha angikorwo hari ni wanjigua ngaria muno uke gwa Kanyari kwa Maninyari Stacy ndari haha kana naigua niguo tuhote kunyitana nawe riu rigi kuna rigi kumenya no nä ndatwitwo rä twa rä ngä tetagwo Ng'ang'a no mama kä rega kuga gwätwo Maina thank you rä u reke rä u wa Maitha brother yaku haha Samuel Maina Wainaina mamu wanyu etagwo Waithera moranä irwo kå rä a mwena wa Naivasha gä tiguo Karagita rä tå kä å ranwo rä twarä Manera kwa Daramia Manera kwa Daramia thank you rä u kuma hä ndä ä yo må tirä mwanana tå tirä tuonana rä u riboti nä nginyu rä u ndenda rä u ume å thiä rä u na madam no ngari nä guo rä u thecio wä ra nä twawambä rä ria na gathimå gaku gaikarage keoni nä guo thank you aya renda rå game aya mwanake kwana atä all right ino nä tabarä ya njanjo na tå thiä te ro wega ucio ngä ucio wä na kana rä no moke nä guo aya å yå na mwanake no ambe aikarä å guo rä u tondå å cio ndangä eterera reke moke rä u monane mathiä all right tå thiä te ro wega na twä na mwanake wä haha wokä te gwetha må tumia wake må thenya wa Saturday na må tumia wathire na kana mwanake wä tagwo jitagwo Daniel Kamau weheria microphone kanua-inĩ Kamau microphone kanua-inĩ wa hau ũikarĩte no he Daniel Kamau Kago yumĩte Naikuru Thubukia tũgĩikara rĩu Kayore alright rĩu rĩtanjĩra atĩrĩrĩ mũtumia nĩ mwakoranire nake station nĩ ũkũririkana kana nĩ mũndũ ũyũ okĩte gwetha mũtumia wake na mũtumia wake akĩnjĩra nĩ mentor so mutumia na acokire aroneka kuria mwena wa Naivasha ndo Naivasha Ngai amũrathime na mwĩke wega na aratwarwo thibitari na maragicoka mainuka but before then igira muthe but before then mutumia ũcio nĩ aragĩthire na ararigitwo na nĩ ngwenda mutumia ũcio waku wĩtagwo Kamau
Ĩtagwo Kamau. nĩ ngwenda mũtumia ũcio mũthenya wa Saturday ũgoka nake no rĩu mwana nĩ mũramanyire kũrĩa rĩ We ndaracoka na mwega. mũndũroria mwana nĩ mũramanyire kũrĩa rĩ Aca alright rĩu ndenda wĩke ũguo ĩ akorwo mwĩ kũu mwena wa Naivasha nĩ mwacemanie na mũtumia ũcio akwĩtagwo atĩa Alice Muthoni Kang'ethe. Alice Muthoni Kang'ethe mũtumia ũrarĩ na kana na rĩu kana kau ndamũria mũtumia ũcio anjĩriaga nĩ koirwo nga nĩ andũ akorwo nĩ inyuĩ muoire kana nĩ ũndũ wa wendi mwega please twĩrei thiĩ thĩinĩ wa Facebook Maniari Original fan page mũnjĩre nĩguo tũmenye nĩ atĩa alright rĩu rĩ Kamau ndenda ũthiĩ rĩu ndenda mũgoka na mũtumia Saturday Sawa. nĩguo Sawa. alright na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo acokia fomu aya mũthuri wĩ mwega Ndi mwega mũno Manyari, ndi mwega. Twena mũthuri ũyũ wĩ haha na kamũiria reke gĩkuoni. No in the meantime ndenda we ũbange thaa ici ndenda ũhũre *292# rĩu thoko nĩ hĩndĩ ĩcacĩte we wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda. Na indo ici no ũconvertĩrwo kĩndũ kĩrĩa we ũngĩenda either no iconvertĩrwo ituĩke mbia. Kwĩna nduthi ya 150, kwĩna TV, kwĩna thimũ, kwĩna gas cooker, kwĩna shopping voucher, mbeca mabeca mekĩrĩtwo handũ. Shopping voucher. All right, thank you so much. Na oho rĩu ndenda ũhũre *292# cagũra kĩrĩa we ũkwenda. All right. Na kwena screening ya Cancer Royal Stadium for both gender na woko nĩ thaa 3 kuma harĩa DO office Royal Stadium. Ĩno ĩratongorio nĩ by Empower Them Foundation. All right. October nĩ koragwo cancer awareness. Rĩu rĩ mũthuri wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Evans Mũigu kuma Keno. Evans Mũigu. Na ndona wĩna mwana mũrarutania nake kũ? Mwanake ũyũ ararĩ borithi ya Rengeni aigĩtwo kũu na reke tuge araikara Gacero no nĩ kũrorĩte akora kwa rĩu ndĩrona handũ haikara Gacero njikare nake ndĩkĩmũteithie gwetha andũ ao na harĩa mũndũ nake ũrekĩte oro ũguo nĩguo. All right na nĩ thank you na ndĩrenda kũwish ciana ciothe iria ireka grade 9 kwĩna grade 9 tiguo grade 9 na no kũrekwo form 4 tiguo grade 9 aya mũndũ gwĩtwo Richard Karoga ndatũmĩrwo nĩ mamu wao njĩra arathoma kũrĩ gwĩtwo Precious Brains School Kasarani. All the best. Aya rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ rĩtwa rĩake ũrona ta rĩtwa atĩa nĩ ũrahota kwaria ira mena mũtumia mũciĩ nĩ aragwetire kĩndũ ta Emmanuel. Okay. Stacy gaitũ Cheza kama we tondũ rĩu no tũteithio nĩ kĩndũ gĩtagwo visual. All right. Twĩna mwanake ũyũ mũndũ gwĩtwo Changa. Twĩna mwanake ũyũ tũtiũĩ nĩ taragwetire Emmanuel na mamũhonji mũno araiga Kawangware na nĩ aragweta Jambi na atauko nĩ mamu Emmanuel wa mwĩra Jambi agakena ataretwo Emmanuel Jambi no. All right. Rĩu ndangĩhota kwĩyaria na nĩkĩo ndakiuga mbica ĩyo peperushu rĩera-inĩ agĩkorwo mwana ũyũ nĩ waku kutoka kule Kawangware anaitwa tunadhania anaitwa Emmanuel, mama anaitwa Jambi. Please wasiliana nasi igera thĩinĩ wa Facebook Maniari Original fan page ũnyandĩkĩre message oro rĩu na ena mũthuri ũgwĩtwo Evans Mũigu kuma Keno na nĩ mũsamaria mwema nĩguo ithuĩ tũkwenda andũ tawe Ngai akamarathima kamekĩrĩre mbeca mĩhuko tondũ we nĩ ũkũhota gũteithia nĩguo rĩu rĩ Evans nĩ ikare na mwana handũ haikare cero we nawe hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ũkũririkana wĩra ũyũ warutire tondũ wĩra wa tũhũ nĩguo ũyũ nĩ tũkuona andũ ao nĩguo githĩ tiguo nĩguo Ngai akũrathime wĩkaga atĩa niĩ nĩ MCA wa Keno nĩ thurĩtwo twĩna mheshimiwa rĩu gũkũ andũ tawe mũndũ nĩ endaga kenyihia no gũkũ andũ tawe nĩguo serving the community nĩguo Manyari
Kũngĩgĩa andũ tawe rĩ. Nĩguo. Rĩu ona nĩ ndandĩkĩria we ndũrĩ one time. Nĩguo thengiũ mũno. Na ngũcokerie ngatho mwene na Mheshimiwa Nũngari nĩ wĩra mwega mũrutaga. Tũkuma ndamũhũrĩra. Mũra-connectire wega mũno. Narua. Mũranjĩta. Asante. Thengiũ mũno nĩ wĩra wanyu. Ngai amũrathimage. Ngai akũmenyerere na gwĩke wega. Thengiũ. Na kaunti mũmenyitĩrĩre. Tũkũnyitĩrĩra. Tigai gũgũtwa atĩ mũndũ arehwo ningĩ twacagũra mũndũ ningĩ nĩ atitimurirwo. Nĩguo. Aca. Nĩreke itũonanie rĩu nĩ tũrazoeũ Kĩambu. Ithuĩ tũrĩ akenu nĩ ũndũ ũguo na gavana maraiguania na mandagĩtarĩ andũ aitũ matige gũthĩnĩka. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Mũtindĩke mũrute wĩra. Tũkũruta. Thank you so much. Karibu sana. Rĩu ũthiĩ ũngeithanĩria andũ ake no. Thengiũ mũno. Na wathiĩ bunge. Point of order. Nĩguo. Kamera nĩ magĩire nĩ manya. Nĩ ngakinyia. All right, thank you so much. Thengiũ mũno. Thank you. Sawa. Aya. Rĩu ndenda mume na mwanake ucoke wakinya he Nũngari rĩ mwĩra ndehere mũgeni ũcio ũngĩ. All right, mũndũ gwĩtwo Emmanuel. All right, thank you. These are the kind of leaders tũgũkorwo tũgĩbatara andũ mararora macinani. Rĩu rĩ Susan gaitũ. Microphone. Ndĩgĩkũnengere TV yaku rũgama haha. Kana Stacy nĩ ũkũmũnyitĩra. Stacy wĩ smart ndũrĩ na ũru. Wewe ni Gen Z. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera TV ĩno. Itũra wanjĩra rĩtagwo atĩa? Rĩtagwo Calculate Village. Calculate Village. Calculate Village. Ngũnengere. Nengere. Ici tiria nditũ. Nĩ gagũcuria rũthingo-inĩ. Ĩwe ngĩigagĩrĩrwo handũ. Igagĩrĩrwo gatiro igũrũ. All right. Rĩu ĩyo rĩ nyita wega. Ĩyo nĩ yaku? Ĩno nĩ yakwa. Rĩu wagĩthiĩ ũngeithanĩrie. Calculate. Ndũkwenda ngeithia andũ erĩ. Ũmwe wa mbere no. Ngwenda kũgeithia sisters ciakwa Sarah na mama Emily. Na wa gatatũ etagwo Elizabeth Wanjĩra Kahiga. Tũkinyie hau. Ndĩmũgeithie mũno na twana twakwa erĩ Kenneth na Octavia. Gũkũ ũraire? Gũkũ ndaire. Ngwenda kũgeithia Linda na mũthuri wake na ciana ciake. Thank you. Na njoke ngeithie Heroth witũ Kĩng'ori na CHP othe. Tũgũkinyia hau. Logai unit. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa community health promoter. Thank you. Rĩu gĩthiĩ na TV. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaiyĩra kĩndũ kĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngaiyĩra nduthi. All right. Ndikũiyĩra ngaiyĩra. Thank you. Kaigĩrĩra hau. Thank you. All right. Ũcio ũngĩ nĩ oke nĩguo tũke tũrĩkĩtie. Rĩu rĩ calculate nyamũ nĩ yathiĩ o calculate. Aya, rĩu rĩrĩa tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. We harĩ ũratũthikĩrĩria rĩrĩa na ihenya ũhũre *292# cagũra itemu ĩrĩa ũkwenda maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Ngwĩciria ũyũ nĩwe wa mũico nĩguo tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. All right, mũthenya wĩ mwega. Enda wĩikare oro hau. Ikara thĩ. Ona ũkorwo tũrĩateng'erie nĩ mahinda. Rĩu wĩtagwo ũũ? Joseph Mwangi wa Macharia. Woka gwetha ũũ? Mũndũ ũgwĩtwo wa Nyoike. Wanjĩrĩtagwo Joseph? Joseph Mwangi wa Macharia. Mwangi Macharia. Kuma kũ? Kuma Kamae. Kamae? Nĩnjiguaga andũ makiuga Kamae Ngai wa igũrũ. Nĩ Kamae ĩno ya West kana ĩno ya ĩrĩa Kamae ya kũrĩa mũtitũ. All right. Atĩ wetha ũka gwetha ũũ? Wa Nyoike. Wa Nyoike nũ? Wa Nyoike rĩ arĩ wa mwarĩ wa maitũ. All right. Wa Nyoike. Mwarĩ wa mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Wanjikũ. Wanjikũ? Wanjikũ nĩ ahurũkire kana eho? Wanjikũ nĩ akuĩte. Rĩu ũyũ orire Wanjikũ orĩte? Akuĩte? Ti kũra orire. Ndoiga mathi haro ngĩũka rĩ mathire na ithe magĩcoka Gĩkũyũ. Haro ĩrĩkũ? Ya Mau. He. Magĩcoka Gĩkũyũ Mũrang'a. Rĩu Mũrang'a ũcio rĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Macokire na naũ? Na ithe. Na ithe etagwo atĩa? Etagwo Mwangi wa Kĩmethũ. Mwangi Kĩmethũ. Na kwao kwarĩ Mũrang'a? Mũrang'a. Kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Ndingĩkwĩra ũrĩa gwetagwo. Ndarĩ mũnini twarĩ ciana hĩndĩ ĩyo. Kũrĩa Mũrang'a ndĩrenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Wa Nyoike. Wa Nyoike we waciarĩtwo nĩ Wanjikũ. Na baba wanyu etagwo Mwathi Kĩmethũ. Mwangi wa Kĩmethũ. Mwangi. Mwangi. Gwandĩkĩte Mwangi.
Mwangi wa Kimethu we mwaso haro yo imirare mwathire na baba wanyu Mwangi wa Kimethu mugicoka Murang'a we ni we turetha we ni we turetha koguo mundu gwitwo Wanyoike we mamu wanyu etagwo Wanjiku baba wanyu etagwo Mwangi wa Kimethu mwathire nake hindi ya bara yo imira hindi ya emergency I think in the 50 kid or 52 or something mutiacokire ni moranirwo ni urethwo riu ithe ni twambiriria wira ni njui mbica gutire we mwega madam sorry gutigireire madam mahau uguo ni athi riu ri mwanake we mwega ndi mwega uyu no hariwe ni my neighbor ni your neighbor ni wikire wega muno ni kumurehe thank you riu ithe wira ni twawanjiriria uthie wire andu uguo na ni tugugwita hindi wengi namba ni waneana ya thimo riu ndenda uthie na haria utige contact ciaku ni twanjia wira era andu acio angi all right aya yule la ume na guka sawa riu andu akuria Murang'a munjigue niko mundu wetagwo Mwangi wetagwo muthuri wetagwo Mwangi wa Kimethu ana mwana wetagwo Wanyoike na ni miaka ya tene no imagine 50s riu uyu ragwetha no agwitire no mwitire anko no gwiciria mwakire o arika mukurino ucio uma ni aragwetha riu ri no kokire na uru acha ndi mwega muno twitagwo Charles Mungai na no okitagwo ku Charles Mungai ri kwanyu niko Kiambu Karabaini Charles Mungai okite Saturday riko yeah, last month almost 27 September eure Mwangi witu ri Mungai witu ri ate wethaga ndethaga andu a guka witu andu a guka wanyu twajire wetagwo Charles Mungai wethaga andu a guka wanyu etagwo atia Charles Mungai Kuria na niwe tuitwo riu weri guka wa mwena wa mamu wanyu kana baba wanyu wa baba coki tagura maikorobini ekorore wa baba wanyu mwena wa baba ku baba wanyu ukire agiceto na guku guka wanyu akigora mugunda na agiceto agiciara baba wanyu na angi aingi riu koguo guka wanyu mutie kihumo giake ni kuigua tuti na kirio muti na history yo na moiguite kwao kware Murang'a all right korora kitu gwetwo riri details yaku ni thuciateka Charles Mungai kuma Kiambu family ya gukanyu Mungai Kuria ithetigwo mamu wao ithetigwo batagwo Waithira baba wetagwo Kuria na brother ciake ni harimwe Macharia Njoroge Wanjiru sister kuma kuria Murang'a Gaichanjiru na nima 1954 riu wafanyu my dad ni a passed 2020 ukanake riu niwe wagithite tene athite 1954 riu no wakwirire wethi andu aya hatire no mugaikara thita family acha nikio rona ndi ha no ndimerite thiinu ni mwe kuria ndi no ti mundu anjirire tu ndute wira uyu it's ni kuria ndaiguire gutindikiririo ni kiundu ta kiu tondu riu mutikiui I don't know afro mwena wa baba matigarite atatu brother cia baba so rungiona ni uruma ngigikorwo hihi no makihere tutamenyete ona atia all right all right riu ri
He. Muthuri. Nĩ Mũkũrinũ. Nĩ Mũkũrinũ. Kana Mũkũrinũ. Rĩu rĩ. Wanjĩra nĩ harĩ mwanake. No rĩu nĩ mũthuri ta niĩ. Acio mwatiganire mĩaka-inĩ koiga nĩ hĩndĩ ya mbara. Hĩndĩ ya mbara. No akĩrĩ mũkũrũ gũkĩra. Aca nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ mĩeri 3. No koguo rĩu acio nĩ andũ a rika. Acio nĩ andũ a rika. Nĩguo. Rĩu rĩ magĩgĩthiĩ. Magĩcoka Mũrang'a. Na baba wao. Alright. Rĩu rĩ. Baba wao rĩ. Wanjĩra etagwo Mwangi wa Kĩmethũ. Mwangi wa Kĩmethũ. Good. No rĩu na mami wao. Nyina wa Nyoika etagwo Wanjikũ. Wanjikũ. Okay. Aya. Rĩu rĩ. Wanjikũ. Nĩ harĩ okay twamwĩta ũyũ guka Mwangi wa Kĩmethũ. Haya. Baba wao wetagwo gwĩtwo Wanyoike nĩwe wetagwo nĩwe warĩ wa Mwangi wa Kĩmethũ. Alright. Rĩu rĩ. Na ũkũnjĩrĩte mamu wao etagwo Wanjikũ. Wanjikũ. Alright. Na macokire na gũkũ rĩu na gũkũ Mũrang'a. Mũrang'a. Na magĩgĩthiĩ na baba wao. Alright. Rĩu rĩ. Mwanake orona haha rĩ. Gĩtũmi kĩa rĩu ngwĩre ũcoke. Nĩ tondũ nĩ gũkoretwo ena cira wa mũthemba ta ũcio. Githũguo mũndũ gwĩtwo Charles Mũngai. Mũngai nĩ akoretwo na cira ta ũcio. Mũngai ethaga andũ a kũrĩa guka wao. Oimĩte. Mũngai we atewethaga kũrĩa guka umĩte. Andũ a kũrĩa guka umĩte kana mũhĩrĩga wao. Mũhĩrĩga wao. Na guka wanyu gũtuĩkaga acokire naku. Macokire rĩu marĩ a Mũrang'a. Akĩgũra mũgũnda Kĩambu. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ tũkũmwĩta Joseph. Mwangi Macharia. Joseph Mwangi Macharia. Rĩu ndĩrenda tũikare thĩ. Na family ici. Tondũ he kĩrĩa gĩtũmĩte ngwĩte. Na gĩtũmĩ ngwĩte ndĩmwĩte. Thĩinĩ wa andũ acio group yo yanyu. Ũguo mũirĩtu wa mwanake wa your sister. Ũyũ mwanake wa sister yake. Niwe wathire na baba makĩrehwo Mũrang'a. Makĩrehwo Mũrang'a. Ũyũ nake guka wao. Nake acomokirio Mũrang'a. Manyita. Macomoka nake agĩũka akĩgũra kĩ? Mũgũnda na gũkũ Kĩambu. Guka nĩ arĩ wa ihinda rĩa mĩaka ta igana ũguo. Ũcio no anga 18 tondũ mbica ĩyo ndaneanĩte rĩ. He mbica ndaneanire yahũrĩtwo 1940. Haya twĩna rĩu nake ũcio nĩ guka. Tũgacoka rĩu naho tũgoka rĩu baba. Baba rĩu nake okire Kĩambu-inĩ mĩaka-inĩ. Guka ti guka nĩ gũciarĩrwo kuo nĩ gũciarwo. Baba ti guka. Kũgũra yani baba aciarĩtwo nĩ guka after guka uma kwao agĩũka Kĩambu. Agĩũka Kĩambu. Baba anyu nake nĩ wa ihinda 1950s. Alright. Rĩu rĩ ndĩrenda guka we wao rĩ etagwo ũguo. Mũngai wa Kuria. Mũngai wa Kuria. Mwĩgwĩte rĩtwa tarĩ kwanyu. Aca gwitũ gũtirĩ Mũngai. Rĩu atũgwĩka nĩ kũrĩ Macharia. Macharia ho? Macharia nĩ baba. Macharia nĩ baba wanyu. Alright. Rĩu atũgwĩka rĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte ngwĩte na njĩte mwanake ũyũ rĩ. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ mĩingĩ. Na tũrathiĩ bairo-inĩ na twathiĩ kũrĩa mashinani. Tũkona inyuĩ twambe tũikare thĩ na family ici cierĩ. Tũcarie kĩndũ gĩtagwo family tree. Tũke tũthiĩte. We ũnjĩrire nũ ũtigarĩte kwanyu? Marĩ atatũ. Baba mũkũrũ, baba mũnini. Etagwo atĩa? Baba mũkũrũ etagwo Patrick Kĩnyanjui.
na kana njamba ucio ngine munini etagwo James Ngugi riu acio erĩ matwitwo mwena wa cucu wanyu nake riu baba rĩ na baba ũngĩ mũkũrũ rĩ acio nĩ mapacĩte acio nĩ matwitwo mwena wa Guka metagwo Kuria na riu baba Macharia na tata riu ucio wetagwo Waithĩra. Thank you. Aya mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra rĩ ũkwanyu? Waithĩra rĩ arĩ mwarĩ wa nyina na baba. Rĩu tũtiĩrĩkĩria haha tũgũikara thĩ family ĩno na family ĩno tũrĩ kĩndũ gĩtagwo family tree tũrore harĩa ũhoro ũkirĩire na hau rĩ baba rĩ maumĩte onao Mũrang'a ũrĩa itoĩ nĩ ũrĩkũ magĩũka mena mũrũ wa nyina rĩ magĩũka na gũkũ Kamunyaka ĩkoragwo gũkũ Kamunyaka gũkũ Gatũndũ ya Rũgongo. Gatũndũ ya Rũgongo ndanyita. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo we ũratũthikĩrĩria na nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke wĩingĩre thoko tondũ indo cia thoko ikĩrĩ nyingĩ kwĩna TV kwĩna radio na kila kwĩna TV thimũ nduthi mbeca kila kĩndũ. Mwaganu wa Gacara ndakuona na wanjĩra wĩ kũrĩa Kandara. Thank you so much DM Mwaganu wa Gacara. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ na aya harĩa nja nĩguo tondũ tũikare thĩ tondũ rĩu ũyũ he maũndũ mamwe tararirikana tondũ ũyũ nĩ mwana we ũraciarirwo rĩ? Nĩ naite no tũikarire thĩ na mũthuri ũyũ na maikare thĩ na baba ũmwe wanyu ũrĩa ũtigarĩte ona nĩ atatũ acio matigarĩte Macharia na ũngĩ rĩu tondũ niĩ rĩu ndĩ wa cucu wa mwena ũrĩa mũrĩa wa cucu ũrĩa mũnini cucu ũngĩ rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ ndona nyamũ itũ nĩ yakia tawa na nĩ thaa 4 na ndagĩka 1 na nĩ twahĩtũkia ndagĩka 1 rĩu tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthenya wa Saturday no kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkuma twaima rĩu thĩ tũkwanĩria rĩu koguo ndũkamake mũthee ndikũmakania Mr. Mwangi. Thank you. Asante. Rĩu ndenda tũthiĩ nĩ twarĩkia tabarĩra ya mũthĩ ya Njanjo tũcemanie mũthenya wa Saturday.